Entertainment. Aha, dina ida kawa jene na kiria kia mbere hari andu mararigwo ritwa kumocha niki kumocha ni gikuyo riu kuna mbere rika rere inini ni tira menya kumocha ni kurekereria mwana korwo ndararia wega ama kuhoma kumocha ni kuhoma mwirori na andu augite ni kuhoma asante sana ni ndu wa performance mwega muno na rwimbo rwaku ni rwa fio. No, ria maisa mani thaisi tondu thaisi uguo rwimbo ru rurathie niguo uko kuhana ukora mundu ni agia mwana no handu harumbuiye mwana akamwethera meidi niguo endaga tirage ki niago no anyita ni hindi wire eroreria atiriri ni kii metereire mwaka uyu metherere maundu mangi mega na nyimbo ingi nyingi tondu kiu no giki no kiambiriria na nikio ndirendire gwikira rwimbo ru kiambiriria kia mwaka tondu no kiambiriria he maundu maingi muno mbere tigitie ngai ri na ngai e mbere na tondu no uyu tukinyitie hau ri no nginya tukithie kuraya tukiarie na eroreria mbere kaundu no nyende gukenerera muno erori na macambiki makwa muno tondu ungenetie ona munyitirira uguo munyitiriire no ngai mbere ya maundu mothe nikugucokeria ngatho muno na mundu ungienda kunyita no athie haria Facebook na niegukora hau waithaka wa Jeni uthie YouTube subscribe waithaka wa Jeni nigukena hau. Thank you. Asante sana na kwa mwiroreri wa Kikuyu Entertainment thie haria YouTube subscribe waithaka wa Jeni akana support aini aitu twendete muno anya imwe cia Ugikuyu na koguo ririkana cio ndirirathira na koguo asante sana wii waithaka irame ni uraguthuka handu hangi koguo muthenya kurathime muno. Yes, man. Any.